Kiumia kihituku Bamiri mirongo niciatigirwo itari na wikaro itura-ini ria Gitothua Ruiru kaunti-ini ya Kiambu thutha wa nyumba ciao kuhia. Ni kurumira mumbunge wa Ruiru Simon King'ara acereire Bamiri ici na kumatuga na indo itiganite arini hamwe na ikondoro, mirengeti na irio cia kuria. Twanyitanira na aria marahirirwo ni indo ciao ciothe, matire na irio, matire na nguo, matire na gya gukomera, na nicio tukumareheire ita njira ya kumonereria ati ona mwaki woka maisha no nginya mathi na mbere. Twateithika patri tondu twagiteithika pati imwe ni twagia marazi indo tungikomera no tutinagia indo ringi tuge tungikira tani ni wande na ndi mwarimu rucio ni nguroka kirathi ndi ngaroka njikirite nguiguana atia na no nginya thi ndi mundu presentable before the peoples tone ndi meraga magirirwo guthera na ure magigukorwo maikarite no rahoya toro no kahoya na ciana no reka mathabu githi kuhoya toro na ciana handu no horo cio ni murito umuthi ni twateithika muno tondu ni tuona matureci na indo cia gugikomera na kindu gia kuria na ni twacokia ngatho muno kwi muheshimiwa witu. Ihinda-ini riu King'ara ni oritie Kenya gwithomera na gutaukwo riboti ya BBI akiuga ni kurehe wiguithanio guku bururi-ini. Kuguo ni no njuria andu makuo undu ucio na uhuthu na mabuku mau ni manjitie kuuma moe mabuku methomere nigetha ndukairwo ati ni waringiririo no kwirwo saine tukwirwo ati BBI ni ahituka kwirwo saine nigetha BBI ithi ikinya ru ringi ithi ni muramenya no iguthie kwi county assembly ciothe 47 ni kuma kugicoka yuke bunge kuma bunge ni gucoka ithi kamiti-ini cia bunge koguo ni undu ugukua kahinda hita mieri 6 kana kindu ta kiu. Gicigo kia ubunge kia Ruiru ni kimwe gia icigo cia ubunge 6 iria itanyitwo kuongererwo kaunti-ini ya Kiambu kuringana na riboti ya BBI. Sawa. Ngiribotera Kameme TV ritorako ni Wanjiru wa Foro. Sawa.